Hey guys, eni ucio ni na nidagiuka na ndiretikia mwathani amumenyereire mwina thayu tore na ndina thayu na ndi mugima na ngagikenera Ngai ni nginya wakiheo kia mbura na maundu maingi maria mwathani atwikite. Thengiu muno mwiroreri wa KTG official, ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira gu subscribe, kuhurira thimu, ku like, ku comment. Maundu macio mothe ukoretwo wi murata mwega, murata wa hakuhi muno ukoretwo ugika ukini support. Ngai akurathime na gwike wega. Na ni ndagiuka ringi munyarikiire message nyingi muno mukanjira thengiu ni guturera mutungatiri na mugatwira ni kwega na nikio twagicoka ringi no getha twarie horo wa maundu ma muturire maria matuthinagia, twarie horo wa maundu maria makoragwo mekuo reality ya maundu maria makoragwo kuo maria tuteragwo na maria tuconokaga nginya ni kuga na nikio turakenya ni tukondu wa gukona ndungata cia Ngai cingihota kwaria the reality of life na ngagikena ni tondu wa Ngai ni undu wa gutukinyiria ngukwihoya ikore hau kuma inde twambiriria video ino na weta subscribe twetikire gu subscribe KTG official nigetha ona twarehe video tugakorwo twi hamwe na tutigetie andu anini muno, then we celebrate 10,000 subscribers and I don't take that for granted. Ngai amurathime na amwike wega. Bishop. Yes, Kate. Mambo. Niko poa. Ni poa. Niko kugagwo. Yes, poa. Poa. You're not desperando. I'm not. No, you are a good student. Yes, of course I am. You are. I am. Gaire, ahothagira andu aria fat. When you're fat, God will use you. Na tikonora, tondu githungu tutiugaga mundu ni fat. Ogeta mundu fat ni kumuruma. Yero ogeji no fat ni kuga FAT. That means faithful, available and teachable. Oh. Faithful. Ganya ndo aria tugu. Asa. Ti oguo. Ne githungu ndugeta mundu fat. Ungimwita atia huge? No. You're plump. You're plump. You plump. Plus size. Plump. Plump. Ndugeta mundu big. No komuruma. Ti utinda ukondu nyinyi plump. So you fat. So welcome Prams. Plump. Oh, plump. You get the Prams. I like it. So when you are faithful, available and teachable, God will use you. Okay? You automatically become Prams. Plump, fat. You know fat. Fat. Ndahuthira tukiuga fat. No menye fat ongeria riu urauga riu kwanja ukikaga tina swag. Fat. Fat e maundu maingi muno. Fat uririkane no kutugire ni Joseph. Na Wambugu kwa tukire andu aria they fat. Terikara ndagitari ni uga mundu othe healthy. Agio ni Joseph. Okay. Not Wambugu. Wambugu. Reure. We hona thayu. Ndina thayu my sister. Nyonete wihokeku wa Ngai. Amen. Ngai ni aranjirire ni aroka kurikia wira uria anjiririe thiini wakwa tondu tinie ndeitire niwe wanjitire ndikuri andu meitaga nange magetwo ni andu ao angi makagwa kigeranio kia muturire marikia kugwa cukuru kana makona undu uria muhuthu ni gutungatira Ngai makona na menya Ngai ndatungatagwo ni irimu. By the way, God no Ngai ndatungatagwo ni failures. God himself is not a failure. No, he cannot invest in a failure. Of course he can't. Ngai na nikiugaga atiriri andu akwa moraga ni kwaga umenyo tondu inatha wa andu aria matari umenyo ni fools. Riu tugiuka kwa Ngai ni wira ungi tukorwo tutigite. Fools. Ni wira ungi tukorwo tutigite. Na ona andu aria wonire matwikire atumwo ri marutirwo wira-ini mategaga thamaki andu mari tarutanu a Judas yakire accountant. Kamundu kau ni gatugiteirie muno no gekire wega. Ari mubango ndu Ngai augaga maundu ma marutithanagia kwa wega kurera mendete Ngai. No tareke ngurie riu ri from the theological point of view ri Jesu akua ri abo mutharabaini ri Judas yakuite mbere tondu amuneana no guthia thire kuita
Koguo Judas was not among the people aria makuirirwo ni was not among the people aria maingirire thiini wa in the grace dispensation. No. Ona kuire ni riri ni kwaga kwirira na akiita mara magitathuka. Make. Ni ruo ni bitterness. Ni kuona uria kai kana ni ndwe ni onire ni endia Jesu. No ru handu hakoherari athire kwiita. And that's a big mistake. Koguo ri weri no etaru andu aria mamwambire Jesu akua ri ni moherirwo ni thaka ni maiguirirwo tha ni undu wa thakame ya Jesu ginya ici githe tiguo ginya onaya magaya na we ndarekeirwo tondu ndetikirire Jesu akue riu mathire kirathi kimwe na Kaini macemania we Kaini ni arathimirwo menye no amurathimire na rirwa turi ururaga ni nakikirwo makinda kana hu Kaini by the way in the book of Genesis he has cities Kaini niwe wambiriirie cities in the whole world no gutuika wa kurura ti kwega tutito hamwe goci no tari riria twari ciana ni tuonete Kaini mutheca itu asa Kaini ri nona taruga ikinya rimwe ringi akinyagira Kayole agathi uguo within ndagika 20 Mombatha Kaini riu ni twamuonete tweragwo riu ri ikinya ria Kaini ri niriokaga nja no riria ng'ombe ni kwendia guoya tugagikoma nginya mutingiuma nja Kaini ndagoke riu ri nie ngetha mutumia ri ngetha mutumia tondu gwetha ndendire tigwetherwo tigoroteru acha by the way nie ndarotire tofauti yakwa na aria marotagirwo ni ati nie ndarotire yamba kumuona kiroto ndonete ndamonete na ndamukorire kanitha-ini kanda wetagwo Abethiero ni Abethiero history yao mohaga itambaya na ngiuria mutumia wakwa tondu ndiamwirire the Bible says ndiamwengecire ndari umugi ndwi mendugu ingi ndimenyaga kuhana ni mandiko kuhana ona mataki uyu amwe angi mathia kuga ati ni Ngai uranyonia na angi makandikirwo turatathi muthuri bagigutwaraga mukawa bagakwira muge the grace wega the grace na uthire na no riu mundu mugi ona no uramenya wathie kuhwo no riu mundu arakwira ati the grace kahigari ni tukumugeithia kuria ruiru ri aheirwo marwa atwarire uria aroria tumarwa uguo niguo ko kuhana no amwiri na kahiga ni mwoi wa mbica ndakeheirwo ni pastor wao ndio kuna ndo mabrain washagwo ni mapasta ati we ati ona waro utakirota urathi kwira pastor agutaurire ni athia ogu ti wega no na pastor agakwira wandike uige kiroto ki some things are not good ni kwaga ugi na umenyo ni kwaga ugi na again kwaga gukorwo wi mature utari na maturity thiini wa kanitha akitu ndikwenda guthomwo wathoma kanitha reke ndiga guthome ona ndiko kanitha ni dini religion kiria kia brainwash ria andu ona ti kanitha ni religion mwandiki ungi amitaga isanopium ni thumu na nega twara rumiriri ingi kwa saitani gukira saitani we mwene opium ni poison ni mwene thumu sometimes can become toxic thumu opium opium na riu ri ne kufataraga riri balance okay na koherethwo araria 15 akauga ati ndugatonye muno ndugatonye muno ukwenda kwinina na rua niki ndukohige muno ona ndugakige gutonya ku muno ndugatonye guni kiria acha we ndugitutiri hau mwathani ni gukionokia akiri ciakwa no riu ri gikoyo ni kiuthuru uria kwagiriire aruga ndugatonye muno ndugathie muno thiini wa maundu macio renda guthia ati mothingu ni wige balance eure keti kwe mutumia murata wako ngi no ni atigire gutuika murata wakwa ni aratari wagia mundu agia indo ariganagirwo ni ari angi kuguo riu akakigia na kabau ka mwitio riu ari mukigu by the way akiorio ni kanda riu ona athio orio ni kanda ri riria amutwarire gwake ri akiona haha ri ndingihota ni uria gugiikaire na ki riu erire ambiririe kwira kanda riu mathi matana koma ri mahoe akirehia mahoya no riu ri he kindu arorira ti mahoya arahoya ni kindu arorira
Kada kimwira atiriri. Mimi huwezi kuja kunitesea huku. Weka tu kwa kanisa. Na guo niguo rire. Okay. Ni kuri andu makoragwo mari andu akigi. Ona hakiri ungi na ni muhunjia eraga mwari wa ithe ito amuhimbirio akamera heri 14 njeterire yume. Heri 14 yume iguru. Na hendo ithe witu ahutitie nda. Heri 14 njeterire kuma iguru. Riu maundu mange ni wanakiti. Riu ri ngokwiraga atiriri. Riria ndoririe Esther ndeciragia ni muraika ndoria tondu andutagira wira maguru makwa makaga hinya kajero kurathima aratora sikagiria ngore accident sikiria mgunda baende ni uni ndeciragia hindi cio wira but guess what? Kayaro kuigira hiusia. Kuigira hiusia jora. But guess what? Ore ira no yenda ni. Kuigia jora. Guess what, kids? Omuthiri. Omuthu wira ucio ndionaga. Tuma mai makuikoroka ta tigris. Mawira macio ndimaiguaga. Riu omuthu ni gwitio njitagio. Ni gwitio. Na ndambire gutukanirwo rira ndonire wira niaga na ahunjio wathirire rimwe kana wokire ogithiraga wathire ahunjio othe ri na no metekanie na nie ri matiheagwo wira no ngioroke wira he kaundu hatari kega oira uthiraga ri riu ona ti mundu ndamenyaga ni gwikora wikora mutira wira ati atene agwire no riu ni wamurutagira Riu ndetagirira ndutirwo na rutorora nenda gicokia mwari wa ithe witu atinda atia ki ni koro ndirathi rugendo. Okay, we did that for a while. No riu maundu magithi magicenjagia ngikora riu kaingi ni gwetio handu ha wira. Kota muragia muthira wathire kagwire. Let me tell you, kids. Tau muthe ndaroka kwirwo gas ni thiru. Okay. Ni party ya wira. Oh. Bisa mugaya kumio. Ya kuligiceri. Taru moiro maundu mari ahunjagia reto ni ahunjagia wira na ndi mukenagira mu. Tau muisa. Alikiagia kugitera. Ndagitagira ndani. Na hiyo cia njara no hwaini ukena gas. Hakuna. Thithiaga uguo. That's a fake life. Taru moiro urenda kunjira eraga rusi wake nataka unichemshie ugali na mboga arafu ukimaliza hapo unipatie mara moja. Urejithio gwe mekaga no yakikara umwirorere eni ari kiori munjiri uri urenda riu ni kuri andu ingi muno na mihunjiri yao mahunjagia ukaigua tari kigwararia no gutigua ombitwo aragia mutugetiri geithia andu gututa haleluya ora gato ni nani gai akiwaka goro kambwe ndio kabiro na kimau ena homa eni maundu mangĩ nĩ tweherere you are not real niĩ njĩtagwo Bishop Shama na nĩ ithuaya nĩ twoka tũgũtahĩria ũhoro tondũ mũgũnda ũraga na rũtere na twarĩkanĩire nawe gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũ ithuaya atĩ gĩathĩ gĩake kĩa ngũha nĩ gũtũ ithuaya gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũ nĩkĩ nĩ Gĩkũyũ nukunda riu ngũha nĩ no gũkorwo reke ngũhe kĩa ngũha nĩ gũtũ nĩ ndĩgũtarĩria thimũ ĩyo asa nĩ mũkoragwo na irumi estimo nĩ mũkoragwo na irumi na ũru atungatĩrire he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ atungatĩri makĩhunjia rĩ marumaga nginya cirika no matiramenya tondũ marĩ o harĩ wahota gũkorwo nĩ niwe ũraruma ngũha wamba wanjĩta prams atĩrĩrĩ kĩti ũkũmenwo ũnungagĩra kĩrangi ũguo nĩ kuga mũndũ ũgũthĩire ona ũtarĩ ũracuria akoragwo anyitĩte maniũrũ ũkũmenwo ũnungagĩra kĩrangi te hamwe
Nä å kå nä gå ikania na må thuri å nä getha rä rä å menye maå ndå mamwe ma å gä kå yå tondå niä ndä kä rä må gä kå yå na he må ndå å ranjä rire atä arenda kwendia Kenya nä å ndå waku må ndå å cio ecirie må no tondå maå ndå marä a nyonete gå kå thä araugire atä ekwendia arahe sleepless nights na arenda kwendia Kenya tuthie tukarire mbeca cia Kenya riri Zanzibar ongiara mwira atiriri hanyu mukungora thire Zanzibar tene na ndamiendia ni mukumenya kuria mugu Kenya ni gwake ndumwire Kenya ti gwake riu ri yo nerendio kire ni ngana nake riu ri no ndo ingi mena tumathina twa mutwe ona mundu akirugaruga kanitha ndugeciria ni kurikira kiro no ka mental disorder no he muji oreriria cirika ati Jesu ni aroka arathi na haraini ekirite nguo ici cia mabiriri muru wa ithe witu na mubuto kairie 6 pack riu atumia nio mahenekaga muno marathi maramumagaria makimwira bye ndakire hari iguru riu ni kwambata nyaraguzio na mikanda na guku iguru tigocio riu uyu ni ungi tigocio wa ciringi riu uyu ni haharaini haria kwa kawaida arahamba mahiga iguru aragoire kiri wona ndwikane arera uma thibitari aragwaku ndakiguire mu ati ni kubuka rombuka riu ni mugambo aigua wa mwita wa Jesu maramugira mbai riu gukio ya batata helicopter areo yana kindu kia mbere kuroga roga riu ucio agura rite kugurara wona andu amwe andu ni matwikire so brainwashed ginya kanitha-ini na niho hokagira thina mutungatiri ukaigwa mundu akiuga atiriri nie nderirwo ni mutungatiri ng'ania ndehe ngaki ndehe bia ndute igongona njuke tondu ndikoragwo na ciana akinjira tuingire na hau rumu atindike maguta ahingure njira ya kwaga guciara niguona mwana atindike maguta riu ri atiriri ket where in the Bible tweherere ogorokia ucio ni ogorokie Mundurume utateithagia family yake tondu kuri arume maikarite uguo tiguta no ndumenyanikie kaga mutumia ni worihaga nyumba kone gukombora mutumia niwe utwara ciana cukuru niwe wonaga randiro mundurume uyu ngumwiro kabangu ye muoyo ukira muruthi oguo kindu kia mbere gukorwo wi mundurume ti nderu tondu ona thenge ni ri nderu kindu kia mbere ni kindu geta yona nyau ona ni ri mbui kindu kia mbere mundurume ni kiria ni gutuika ni ura provide Timotheo wa mbere 5:8 irauga mundu angiaga guteithia gwiteithia na muno ateithia andu agwake makiria ni areganite na witikio na ni muru gukira kafiri na yako ya githungu imwitaga he is worse than an infidel ni kiogo na mundu kwaga guteithia family yaku responsibility ya mbere ya mundurume you must provide. So P number 1 for any man is to provide. Tondu ndirenda kwaria uhoro wa P ithano iria ituaga mundurume 5 P's. P number 1 provide. Na ni mahetia manene muno Mukaru kuguraga nyama no karia na ndurethani ni kuonania withata yo horo wama. All right? But it also depends. Ndagura niki. Rege muthuri wakwa ri ndari na wira no ni arageria. You know there's a difference between ya gukoro nduri na wira no ni uraumagara ni uretuma. No arume ingire metwire igota one kwiroreraga movie meroragira movie ni ondera address taingi cietagwo riri Tom and Jerry. Anything can happen tondu maisha matu ikaraga my good sister kore maundu twitaga inevitable ni maundu tutangirigiriria ona these things happen no twike incapacitated you know wina wira no twike wira ucio no atwika no uhare so there are ups and down panda shuka ya maisha no utahwo o kigeria na nikio mutumia uria wageire ri ndokire mushindane nake okire compliment ni wako ihoria na ni wako guteithia helper na helper ateithagia mundu in the process ureka uguo ureka akaremererwo akamuteithiriria koguo ri Ngai akiuga ni ngumuhe muteithia wira wa mbere Ngai aheire mundu rumeri ni responsibility
na arome aingĩ nĩ moreire responsibility and they are not also accountable. Nikiona morio ciuria ni akao marugaga ta mathai to matiendaga kurio ciuria bakimahuraga and mundurume ohuraga muka akoragwo e muguruki. You are mad tondu no aingĩ maugaga ki taru nie tene ri nie ngwire na kesi yakwa ri ni ndahurwo rita rĩa mbere rĩrĩa ndahurirwo nĩ mũthuri ũrĩa wahikitie wa mbere ri ni hikite maita merĩ watigia rĩa gatatũ na nĩ ngũhika na I don't shy off and I don't pretend. Are you in market? Yes, ya mananathi nĩ wahota gũthia ndimu na ya firifiri kana ya makondofia kahihinyo ni ndĩ ya mananathi na wina price. Yeah, of course. You are not a desperando. Definitely. Yes, rĩu ndorĩrĩria atumia ngĩingĩ na nĩ tũrĩaria topic ĩno mũtungatĩri na nĩ ndĩrakũria nĩ tũrĩmĩaria ya ũrĩa andũ maugaga atĩrĩrĩ tiga nĩ ciana ndingĩikara kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ niĩ ndoya atĩrĩrĩ kũhũrwo rĩ nĩkuo it is a sign of kwendwo. That's what I knew. Nĩ kũrĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ arũme sadist ati thĩinĩ wake ona agĩkũhũra nĩguo aenjoyaga sex. That is a sadist man. Na angĩ makoragwo matwarĩirwo magongona-inĩ ma demonic. Koguo ona agĩkũhũthĩra na agĩkũhũra. You know, some men need to come, you sober up, umenye wĩka maũndũ maya nĩkĩ. They even brutal. Angĩ atĩ atoragĩte indo ndaprovete nĩ mũndũrũme. Depending watirirwo no tondu ni kuri mundu ungigutira aguikirie macaitani ati we ku demonstrate you are a man no nginya uhati mundu. You are not a man. Mundu atuikaga mundurume tondu you are able to deal with issue and nduri maundu wigaga pending ni maundu macio ni uhotaga gusolve. Thiini wa kihiko ti ati gutikoragwo na maundu. There are crises. How you manage your crisis, crisis management thiini wa kihiko ne determinaga kuria murathie na mathina maria makoraga muthuri na mutumia they are common. Gutiri mathina mokaga ati matari makora mundu ungi na bara iria mundurume arwaga kana mutumia arwaga ndungiruirirwo ni nyokwa kana thoguo. So you must fight your own battle na nekio kihiko tigia ciana niki andu mehaririirie na bara iria tucietaga within ni kuri bara cia without iria irehagwo ni athoni na maneighbor na in-laws no ni kuri bara iria within that you need to fight for them. You need to fight yourself nigetha ukahota ku fight bara cia na kuja. Riu ino ya mbere ni ndirenda kwa address ya nigetha ugie na P number 1 that is you provide ndukanende okay mutumia no akorwo ena mushara ena payslip and todo where na insecurity you have no insecurity. Arome aria metagia payslip ya kao ati amenyaga ari ho okay amu control ni todo nduri na insecure. You are insecure. Nona me have no issue ati no nginya tuhingure account joint. I don't believe in that. Todo I have my own separate life. Na the bishop wetikitie ona pin number yakwa na this is my own school of thought. Ndiagirwo kumenya kana mutumia wakwa and she's my wife. Tondu riri I don't control her and she's not also to control me. Na ninjikaraga ta Ngai tondu na Ngai ni ari pin number yake ndari atwira Jesu agokari. Koguo ni kuri arume metonyeti you become so vulnerable because of being transparent. Ati we ngoro yaku ni hingukitwo na waku muhiki no nginya kere mukaguo. Iyo ni bara. So he bara wire hagirira. Kana tare ranjiraga mathia kuria mamua mami to guciare mutumia ri mutumia ni iguaga wega mutumia ni iguaga wega ena mbeca ciake. You know that? Ona mundurume ni iguaga wega. Yeah, I can attest to that. Ti heno kora wiho tondu from my own study ninyonete andu aria metuaga ati mehokanite magaikia no wikio ko ne mbeca icio gikabu kimwe muture mohanite ni urona. I believe that we live a lifestyle that is ti andu aingi na ni ithu twacaguria guikara uguo haria njakite ni nyandikitwo na ngaka then twahera thimu na bro tege mutumia akwa kandikwo but ciothe ri ni murage Muizo. Muizo ni murage. Wanyita. Tuo gari. Muizo.
You know, I find it interesting ate kwi mutumia okohika kundu ahikari we arenda go control na spirit ya go control ni we rehaga conflict ate tari wona ni ukuhuthira nyukwa we riu no wahika kundu ukahuthira mamu wanyu tondu we muthe waku ndangetekira baba wa muthe akuari nyina wa mutumia gathia gaikaria muthuri waku thi ni ukugia muthuri nikyo ndamugweta muthuri muthuri uyu eragwo hau mwakinya ri kamonda gaka mukwenda mwandikwo na bairimo mugunda wa Ngai mukandikwo na Mukaguo mutumia ni gukokite ino ni ombara area andu magirwo gucanoka wendo ti urimwo wendo ti ukombo na ti ukombo taru ni wendo renyendete mutumia wakwa ti ukombo asa ni we wendo wa kwiyatha koguo ndari hindi agikara hau atore anje kuwaga ati arorage thimu yakwa nyandikite akiti ni ndiri ngi nikyo ndina tumia ngi thimu wanye ndoro aje muthendekia koguo ndina tumia ngi muno thimu-ini. All right, la mena characters different. Mena characters different. Oweja wabere wewe Mundurume. Yes. We mutungatiri. Yes. We kwa niko riginyo riko. Leo ndungije undu ari Island ati unjire ndaragia na rume apana. Nwe kuri atumia menda nginya thuri o macere na ihi. Ndarenda ucere na Mundurume unge gutora ndogira. That is very bad. No little hari P number 1. Provide for your own. Likewise mutumia tudona mandiko ne baugitwo nende gwira no wakotirio guo. That is Proverb 31. Mutumia uria gatha okiraga rucini ndariaga cia werere agateithia muthuri akagura mugunda no menyo ucio ni gatha ti othe nake muthuri ni turarithia kuri makinya muringiti nginya thaa 5 cia muthenya ni igota ona muthuri nikyo akomete na mindi tondu ona irio muhere ni ta goalkeeper na ta muthuri oni athomeire goalkeeper egarora gugweta ipa ya ngari kama ngimenya mukuriaga ni gaceke kuri mutukanye murehere muthe ni kunora ta nguru egarora ugu muthuri akariga kai ndahikirie ngugu niki utindiririe ugu hari handu aria noru ona tikuno ndona ni ndirie muhenju ndire na thina we no rakuwa uru ndiramini ndiona no ko wi muhenju muregarora ta waipa ya ngari now you must provide iwona mutumia onake ri tigwetagirira ati muthuri ati we uhana we wi gold digger. Right? Shaira muthuri ucio nona kuga ati muthuri no nginya a provide you also need to know equally. You know what? You're not in competition. Yes. You're not in competition. Hekiugo kemakiuga gatiriri Proverbs 2 are better than one. Because they have good turnover. The other version need amplified. They have good turnover. Turnover is an economic language. The language ya mathafu. It's not one man show. No nginya muhikania shelf empty. Oya kirege yake. Haria hakinyaga mundu akauga dikejerwo buyo goko is because you have not invested. Exactly. Where do likidu wikirite how zegia na bia you have not invested your time. Nona your emotions. Yes, your emotion. Your money. You've nothing. Nothing is there. You have nothing to lose. You are going to lose. Yes. Na ni ogwati muno kit ko deal na mundu who has nothing to lose. Those are many of the people that we have in families. Yes. Yes. Ginya na Mundurume. You know it's a shame, eh? Mundurume aikarage ogwa thukomirwo ne muka. You know it's a big shame. Yeah. It's a big shame. Na Ngai iguru ti mukenu. It is a big shame. Mutumia kureizishia nena muthuri, she is a single of the living. Na wewe kireta road block ndukenda kuona agetheka na andu aria metagwa atiriri married but available. It's very bad. You are married and I also want to quote something here very important. Mutumia muhiku ndwagirwa guikaraga tora ruta signal tondu na wona ugicerio ni arume matira guceria tondu arume ni aguruki ti aguruki kids ni we urutire signal ni urenda. You have a tested tag. We have a tag ya kuonania you are available. Nona. Na niho andikitwo thiini wa Isaiah chapter 3 verse 15 muiretu uyu ukinyaga na rari wina maitho ma uhi. Kuri atumia mahikite no me maitho ma uhi. Na Sara niguo arerirwo maitho ma maku riria arendete gutunywo Abraham na maitho ma tu. Maitho meho we. Makurora uguo kaigua gore Mundurume no waga hinya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lure. Wahika, declare no wahika.
Kit. Beteri. Tio yonagia mundu ni muhiku. Tauni I don't put. Ndiekiraga bete ndi ndiara jina bete. Twahikania ndekirire bete ikianjia kundehere thina. Gwikira bete ti kuonania mundu ucio ati ni muhiku. When we win freedom ya kwira mundu wrong number. How do you agree mundu akugurire raji ni motive ire kwenayo? No gorie nwe nayo ri ya guthie tene ya gwitira raji tukanywa kahwa and you are married. You know something is wrong with you. Maybe it's a business coffee. The tibia sara mwenayo. Ne ya gwita tukanywa kahwa. We no agirwo guthoma in between the line umenye tondu andu mundu ungitwo mukanywa kahwa gutari na anything else behind the coffee. No witwoi no ni wega we wi mundurume wi mutumia wikire raini handu rahituka. Ithereru inene na ithako inene na kihiko andu ni matige. We muhunjia we muthuri na wina gwaku ngari yaku ni njega ina tint. Warikia githomo weta mutumia uri okoiniragia kwa niki murathi kwaririria nake ngari ni thiini. Mukanywa sai. No gukiurania githomo ria gigukihana. Mukaru ndari ho. We ndungita Mukaru. No tuyo gutongoragia. Oh. Iku ni githomo kiuru wena. Kiara. We tori gutongoragia. I don't advocate mundurume wititwo ni Ngai. Na neigite muthuri wake mutumia wake akahinyiriria. There are women who would not admire kuhikio ni pastor. No. I know. Yeah? Yeah. At the way this year you have no time for your wife. Ngai, when I'm talking about provide. Koraria ta itheru. Nie he mutumia njui na mutumia ucio she's a friend. Ni wa kanitha we wina foundation kanitha njega. Kanitha tiga ici cia mundu ni okiria iga kanitha we. Ici cia tene ici andu mahonokagira tene magakorwo me very strict. Muthuri ucio wake ahete ashirika na fathi tenginya no maruga irio mutumia no aruga irio na kou oke arehere muthuri tondu ni pastor wao na mutumia haha nyumba no areherwo irio ni pastor areherwo irio ni mushirika na ni pastor mutumia agakemuria atiriri niki kiratuma munyonie matharau mutumia nginya gwakinyira hindi ni akuingatwo kanitha tondu ndoi gwithamba ni mukigu. What kind of thing is that? Pastor waruta nginya thorwari cia thini mutumia onake gukiga nguo ciake cia thini ithie kuhurwo kwa ndovi to ni akirathi kiu ya kuhurirwo. Mutumia utahuraga nguo ya thini ya murume uhotekanu wa muthuri ucio gutwika slipper like a fish we iguru muno. Atumia ingi ona ya thini manyitaga na kamutio ndirari uguo na ni ugwitikira ngubundithie ukihura nguo ya muthuri waku fathi riria urahura nguo ya kufathi he undu impartation itonyaga haha neho managagirwo mundu anagagirwo hau nguo ya thini utahuragwo fathi tiga ta kuhurwo nginya kwaririo itio ihuraga kuri arume matoe nginya atumia ao mekiraga thorwari namba cigana matioi this thing ndiraria maundu meri. I'm talking ni uravatara gwa thiini mundu ndehurire wagithi gwithamba ndwihurire muthuri ona we takiri na ngome nie ne kuhorwa huragiro ira kora tuikaraga very funny na ko tuikaraga thino na Esther tugikara twinoi to tutitigagira we live our own life na maundu ma ndirabundithia you may not agree with them but they have power ka thiini mundu ni ehurire kana mukia ngiri kwanja cia thuri maundu mari ikoragwo na muri ni ugucambia thuri we tumucambia thuri we no muthuri ni mwana wa mutumia number 1 riu kino kio mugutora mutunya gwa thuri aiko ngete ya muthuri netote atiriri athuri ingi ona thogithi ciao ni ta kutoro itwaragwo kwa rogi thogithi ndimwe thogithi ni sawa na no kindu ruta nguo ya thiini ngacibu ai kidathiete kunyitiranio thayai na ngeriria kapu yo yenda kunyitiranio I was giving them premarital you know kiria itagwo ndo therapy ya kuhaririria what they expect
effect ya no mweke ndukanyenderie guana ke mutungatiri acha ndio urathekereri wona ndurahota ndiki we riria ndoririe andu acio ndarora kanda he kaundu irabehave tetari biu itarakinya maumbire make matire biu ti makinyaniru na niä ndä må hunjia to gå teithio nä roho nä hå thagä ra nä ndoririe må rå wa ithe witå nä wä kä rä a å warä kia kå hikania å kä It's not just honeymoon. Nä ona ndinyitithagia andå ngamatåma honeymoon kå u nä gå thahia kä gongona ndä meraga må kome kwanyu mwambe må blend må gä thiä kå rä a nä må kå hota kå ingata ngoma andå mahikanagia metå mä te Mombatha å gathiä gå koma rå njinä å katurati ngoma cia magongona oka nacio President apishwo kuma Kasarani kindu kia mbere ni gutengera State House to ni kuo director kuu ni kigongona riu uriri ni kigongona uriri ni altar andu aingi makunjaga uriri magatora magathi honeymoon makarehe ngoma mucii riu thurwa riyo ya thiini ni ya bata muno anda mu maturaga menui na matiaconokaga ne avata muno. I wish you to know the power in kamenyereri. I wish you to know. Otoria there is power in sufuria. Andu aya mararera andu arandaihu ati matihotaga kurugira athuri ao because hinya wa Mundurume ungimenya thaburia ukamurugagira. The way to man's heart is through the stomach. Ohonie muthuri ucio. Na irio ndirare irio na to irio uguo ati umuheaga environment ndukana hutie muthuri waku no riu ri ni ndi haha hariri ha ugaduteithitio no riu ri na ndukathukiria andu aria mahuragirwo ni uri okuhura ni sawa ni ahure uga we ndurahota no riu ri athuri ni mathire we tiga itharu ri wina ri we tiga itharu wina ri nduke ndo magahura ngakora undu uria weho ni atiriri undu uria weho kiti atiriri urari uria kuri tutiagaga tunini tiaga tunini riu muthuri umwe ndia murenda Emuthuri watakora ria twirораgira anjiraga atiriri ni ukunda Ngai akurathima ungikona kindu ta 1,000 ona kiri uraruta gitigakorwo ni nyeni ikore pizza ruta kande o mai watha ruta nyama riu ri ma ni maundu andu mathiaga guteithania ana githe aketi ndio kwehera ku ni ndiraria you know provide ni riri toko provide bia ni gutigara ndeto cia githeri na rwe githeri ni very expensive kuruga thiko ici provide ri toko provide bia you provide your time ketu endo bodo bwega we you are a good person Dirako we muru githemba ki no yogu agicoka twira te tutigithii neguo kuri neguo kuri no Ngai akire mwega uria kuigua uria muteithia gwika uguo and again it is always good ona mutumia ri kirikaniro kirauga atiriri mutumia uria mugi akaga nyumba yake na moko make muthuri nomo agiukira rucini ketire na de serious agirwo guthuguma hore ndore ta ithatu utire mbura yuraga hatari marurume no andatuma hiukirwo riu okira kimira kia mwana gitigwithagia muciari ngoro we mutumia ni muciari Ndio roigwa burera gwa gutare marurume kama gusisia we Imagine that coming up, poo, gijaura, hey, na tau yo kerisiana. Que te dio rejura que rago ko. Atrere. Have you provided time, quality time, not just time, but quality time? Yes. For your actually, wife. time is very important, for a home. For a home. Na time weno niyo saitani ayaga. There are so many married people
no nä kwagä discord tondå må thuri arutaga wä ra kå ndå kå raihu må tumia kå ndå kå raihu na må ndå mbitwo a rational being atä nä må ndå kwenda gå korwo akä aria na andå we å tå mage mbia na kwanza wandä kä te kä må mbaruya å gakora kå u maå ndå macenjanirie thirikari yagarå rirwo nona koguo to mbia I'm not just talking of a sponsor tondå kå rä atumia Ngai arathimä te må taguo må rathimä my sister we ona må thuri å rä oka oka moko-inä maku nä akorwo mbere må no tondå okorwo nä mbia you have no problem we niä nä njui mbeca kä thä na kå rä ona må ndå rå me å randä ya gå gå katia rä He's doing that at his own risk. Tiga gå thå kä ria I'm a humble woman but loaded with money not even with money tondå rä rä money is just an additional blessing. Yes. No nä ndä kä rathimo itigå thä nagia aca nä ikirä cia thä nia nä ndä kä rathimo koguo no kä ra må ndå rå me ndå rona atä nä kä ea å rona you see something different ndå ngä ona nä kä ea tondå kä rä ona kä onawe no niä kwanja nä nyendete karakta ya rä rä andå arä a maugaga atä må ndå nä independent atä independent women ukona må ndå å cio nginya nä aretigä ra må ndå niä nä nyendete må ndå rå me å ngä hota kå anjä re Kate akå å rä a å hana tondå må tumia wothe reke ngwä re nä akenaga kwanja ngä ona må ndå å rä nake nä bold to rä u rä tå tingä gä ikara harä a twä kä rage matangaria atä tå gä etereire arå me arä a megå ka no må ndå nä akenaga atä rä rä må ndå å cio nä bold enough tä no å njä re Kate regardless ona ngorwo wä na ciringi 200 no hote kå ndwara kwa kibanda nä kunywe chai tau å gä thiä wone mä ere yaku nä renda gå kinywo å coke å thiä å rehe njogo behave ta mwera rä na nä å kå mä thä nja hwainä ndå ngä rekera rä å ira wa ma kanyamå ndä ronire kandä kä two kuku nä kuku njogo nä njina ona må thuri å ngä må rata wakwa rä Bishop anjä rire atä rä rä ona porcupine ä kä enda rå ciaro ikomagia kä nä njege gå tirä må tumia ona å mwe å tangä hota gå komia mä guä no nä kå ringanaga na rä rä nä kä å rakomeria å cio rakomerio rä is it man enough but we must put this na tikå rä kia twarä kia any man a good man no nginya akorwo na p yako provide exactly provide time provide security provide resource whatever it takes you bring up your family uria Ngai angienda tondu nikio akuheire mucii na reke ngwire na rume matari mburi matiaragia ndeto ciaka tiga kwaria uhoro wa mutumia wiciria ati mutumia ucio guka gukubidi ti nyuko warehe tiga ona nyuko atangi kubidi muno na nä gå kinya handå agatua må rango amwe metua ciugu nä kå rä mä rango etuagwo oragia mamu wanyu mathanä kä tå rarä a kä å gå wä na mä aka bote na tamaka mamu wanyu nä rä handå akinyaga gatua må rango gakora nä otire rä u otwo ũkamenya rä u nä å guo nä wathoka na nä kå rä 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 må tungatä ri ona å guo rauga atä å horo wa provision of time ona rä ngä må thuri ndarä kå nene araruta wä ra o gå kå må rä no tå nyamå tå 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 gwä two thimå å koraga må tumia thimå-inä må thuri thimå-inä ciana thimå-inä na å rä a tå mbä two nä Ngai rä we are all social beings koguo rakora må ndå interact na må ndå wä America so many miles away no å rä a menake ha and I think that is a strategy of the enemy it is no nä å ä må ndå no akorwo hau na må tirä nake nä kä ona njä raga ndå tigai gå tira må kä hinga maitho må kä hoya Ngai to no å hinge no no å hingå rä tie kahe kamwe kerirwo gaturia maru na kaga gå turia nä ge kå hå rwo nä mwarimå gagä turia gakä ra mwarimå excuse me though you see me kneeling down inside me I'm standing koguo no kwambe but he is not submissive nona ritwa kwambe na submissive they are two different things itiganete ta thä na igå rå na atumia aingä rä they don't know submission mutumia ritwo enyihirie muthuri submit to the husband na koguo tugega kinya hau ri p provide time, provide for your family, comfort, shelter. You need to settle your family. That is your first priority. Settle them. Ni undu muru muno ona mundu na mundu wa Ngai
agetiga family me mukomboro na arari no hoti, you settle that family. That is your responsibility. Na nĩ wega gũtuĩka accountable as a man. So P number 2, you are the priest of your home. Oh yes. We nĩwe mũthĩnjĩri Ngai wa mũciĩ waku. Ũkoyaga moko na igũrũ na kiugo kĩrĩa ugaga God reason. Na rĩu we priest rĩ nĩ kũ direct na kũ prophesy. Andũ angĩ mayoka kũ prophesy, we no prophesy rĩ. No rĩu arũme aingĩ nĩ matunyirwo responsibility ĩyo. Mathiaga kũragũra rĩu ti kũ prophesy menoi. Kwene maturĩtie maru we noi na mathogora matarĩ rĩthiti. Nĩ kũragũra raragũra kwene ta mũrogi. We noi biũ. No tondũ ũraria guo mũtungatĩri nini he hĩndĩ ona tũtirĩ tũranyitana. Nĩ ndĩrakũnyita ũrĩa ũrauga ĩno ngoma no nginya ũmĩturĩria maru. Wĩna gũkũ kwĩna tari ciĩna kĩrĩa ndure vi yarĩa mbere ikũihana ta turĩtie maru. Ũtigĩte mũciĩ waku na nĩwe wagĩrĩirwo kũruta kĩ igongona rĩu. Wathi kũrĩruta kũndũ kũngĩ. Nĩ kũrĩ arũme matarĩraga atĩ ndũngĩrĩrio nĩ Ngai. Na nikio turari na andu mararumaga andu makimetaga kanio deputy wa Jesu. Ni nĩ hotagwo nĩ wega wa Ngai ngaga ciugo cia kumwira. Na Mundurume utari wakinya level ĩyo ati ukarira wonaga andu makirwo karigwo nĩ kimareka. Ugatua nĩ ciana kana nĩ ciogo. Mundurume umenanĩtie ngoro na Ngai ke Daudi. No wagĩrĩirwo kuheraga. No wagĩrĩirwo ukarutaga magongona muciĩ waku because when wako direct muciĩ ucio ukwenda wĩikare atĩa. Ugatongoria nginya mahoya. Ukarathima ciana ciaku rũcinĩ. Ona waga gutongoria ukamahe responsibility makahoya. Ugakorania now. You are there to guide them, delegate authority to them. The key word is you are the priest. Andu ingi moyaga rũrũ ĩno ya gũkorwo wĩ mũthĩnjĩri ta andu tũrĩga gũthiĩ mathiko kĩti chijo. Mũthuri ũrĩa kana mũtungatĩrĩra wathikanaga rĩ niwe wahunjirie niwe wagaga githomo niwe wainithagia nyimbo iria ino no uratongoria niwe keyboard-inĩ muthuri uyu nginya akihunjia mata mahoaga guku kona kimuhoyo kiundu gicongi to nginya ni anogire niwe uguthikana niwe ukuhoera andu I looked at that muhothi he does not, he's not delegating na matangatho nowe just because at niwe wina githii, that is wrong. Na nĩ kwaga wisdom. Ainukire overwhelmed na anogetie andu tondu andu nĩ manogire. Nona, it doesn't matter how eloquent you are. Andu nĩ manogagio niwe ũngĩkorwo nĩ ũrapia maũndũ-inĩ mo. Niwe ũrũhũrithia mbica. He's the MC. Roruo oire yothe. Reke ngwire na tũrĩ ahunjia. We were tired. Tũragia tũrethikana rĩ. Rĩu ona gwaku mũciĩ rĩ. Tikuga ati we priest ati we niwe koigi maundu mothe. No, delegate authority. Rĩu nĩngenaga gwakwa ciana ikĩhunjanĩria makahunjia ngathikĩrĩria ngamenya nĩ marabuata. Mutumia akahoithia. Rĩu gwakwa tũtirĩ doctrine ati atumia matihoyaga mbere ya arũme. We are one. But niwe delegatire. Nĩ delegatire. And mahoya macio nĩ makinyaga. And actually mahoya ma ciana nĩ makome so genuine. Kahe kamwe kerega kuhoya mbere ya ageni tokerwo nĩ ithe kahoya nĩ kahoithagia mahoya manyoroku. Kahoirio thank you Jesu gaturume ka Ngai. Airĩtu arĩa ndĩronire menoi thimũ-inĩ ya ndandi ũmahe nguo tondũ Jesu wambirwo wĩ noi. Wĩ mahoya very direct. Ucio muthuri ndigwĩciria nĩ akera kahe kau kahoe rĩngĩ. Ithe ndĩ mũndũ mwaganu. Waganu wake wanĩkirwo ũguo. Akamwĩra baba nĩ wakũhoithia tondũ nĩ mũndũ mwega mũno. Rĩu ndĩraria ũhoro wa gũkorwo wĩ mũthĩnjĩri Ngai wĩtheretie. Na waruta igongona rĩu nĩ rĩtĩkĩrĩkaga. Ona ti kũhoya mahoya maraihu. Rĩu rĩmwe athuri makinyaga handũ magatindĩkwo nĩ atumia ao agaconorithio igwekaga. Muthuri ucio ndangĩhota kuhoya mbere ya ciana ti ati arume nĩ kũremwo maremagwo nĩ kuhoya no mahoe no ira depend na environment tondu ona mahoya nĩ ta gũtego ukera Ngai eke ũguo nĩ ũrawi mũndũ mwega rĩu arĩkia kuhoya ona waga kwĩrũgwo harĩ o maũndũ ũrĩrwo ugathecwo nona rĩu ũkaigua hapana koguo arume aingĩ ona nĩ maremagwo nĩ kuhoya nĩ matetere mbere ya ciana na mbere ya mutumia to nĩ arĩ hũthio na nyararwo which is very bad. Na mutungatĩri tũgĩgakinya hau kana akĩhoithia kona eroreirwo nĩ mũka ngome ĩno ĩrera Ngai ati
Nĩ ndangĩoya rĩngĩ. Ate ona maitho magĩcora ũguo ta ngirobu. Ĩni. Na ciana igĩkunyana. Igĩkunyana. Rĩ ciana ona no ikunyane nĩ rĩrĩ. Rora mami ndahingĩte maitho. Rĩu rĩ ithe ageciria nĩwe. Ĩni. Ona ĩ ona mũtumia nĩ ekwĩra ciana ithakĩre ithe gĩthemba kĩu. Do you know it is bad muthuri akihuthio ni moka na ciana kwa sababu ya ciana ni undu uria moru muno na mutumia niwe wagirwo koya igo ya muthuri amiukirie iguru iona muthuri akirugama muthuri akirugama mbere ya andu ati no orerwo nowe mucokia wa ngatho mutumia akauga no mundu methire maga na ndararia kahora atumia koro mamenya kiria makoragwo mahetwo ni Ngai they would not joke like that niwe okohunjagiria andu ni uria hunjetie gwake ndakura mutungatiri gitugo kiu wona kingiehera oh dear ikingiehera uguo gikorwo ni kiehera atumia na menda guikara tari andigwa ri kiti ni ukwenda mateithia how painful it is oh god ati ona ni oragaga muthuri muoyo mwathani ekodo mwathani wa matwini komeno emenya ni uturaga muoyo nagutinda mandiko it is wrong you know one thing ndukana thitange muthuri waku kwi Ngai that is a big mistake that you can do tondu case ya Ngai ndiri appeal Abigaili ona amenya muthuri wake ni mukiguo na ritwa ria hanaga taketagwo na Bel Abigaili ndathitire muthuri kwi Ngai actually abire kwirathira akera Daudi ukandirikana she prophesied for herself na nikirona na muthuri akua ni ahikirio ni Daudi to Daudi ni mundu ni mugi atumia ingi me unyakanga ona tukiaririria rume unyakanga uri atumia makona na ikio mariko marauga kama guikara kona-ini ka nyumba gukira nyumba ya mutumia wake bibi no ni kuri maundu ningi muthuri angigwika witie justice kwi Ngai na atumia ni uru ni kwaga wisdom atumia ingire twarie mere ai hore ni maiyaga athuri amwe na wona makeraga ku provide makiaga kuruta makihitha matirahitha ni kiru kingi tondu no irithie na ciaga guthie onania haria irikirwo budget riu muthuri akadecide yakona the best thing ona kitu gukiria athuri makona Kenya makoragwo na Kenya no mburi aichinywe tikoya tutaithagia guikania na gutire muthuri mutumia the joy of every woman ni gukora kindu hau muhuko kengwire uria ndimwe na ni joy andu a ni mekunija jiuru muno tondu andu a ni magitujajaga rimwe hindi imwe ri itha mwana wakwa ri riu ni okay ndari kindu atatuheaga iniwe no haria mundu mwega rekerwo ni mwega ndari kindu atatuheaga irio ni atuheaga indo ciothe no riu mutumia ri ni endaga gukorwo aingirite twama tungi hau uguo na ndaratinda akioya muthuri tondu ciama cia atumia na waingira muthuri ndamenya ikirio riu tutiendaga gutinda ati ni umenyire riria ndiraria kiama athuri matige gutinda magitindira bia ici no kiama ndutaga na riu kuri nginya imwe toi ni kurutagwo kiama riu ri agoka ukaga na mafia arafu riu ni muriu akoma na nguo ciothe no anyita riu nie ri ndamenyaga na nitamenyaga tondu ni akomaga mwena uria bia iriri agakoma niguo wi iguru riu ni ndire muriu ri ndi muhunjia ri ndiraio niki ndungiaga it is the joy of every woman riu ri kiti ni wandirikania kaundu niguo wandirikania kaundu ndahitukire na ni ngukwira and ndirauga ndina ngoro theru biu hindi imwe nderetwo ngahunjia na ikuru na ngihura shati ira ndathia nayo bathi ngikira ngiri 5 haha ngicuria cio ciari cia gwikira maguta ndathi kuhu akorire Inya ciothe hatiri ciothe sa riu tondu ni ndatigirwo ri nigetha hari na ndigetha hinga ri ndahura thimu samahani mchenja apatikani kwa sasa ni mutumia ngiciria mutumia kwa mari na my daughter nake ngimuhurira sorry the mobile subscriber is not available maguru mathire kanitha kuhoya kiti gukwira mbere ya andu aya mutumia no akoia na thia kahoe Ngai of course oete moko na atongorie ko athia ucokia ngatho na kera Ngai tuma mutumia no ndiathire kuhunjia jikarite ndaikarire mucii
magioka ndonathie maunite we ni ariu na ni au akagwira ndatherũkĩirio kamucerei gakihiũhiũ na ndaherire tondu handu ha kuria ndakoire ngikabacania thi ikigamba ta bomb ndima prove ndi mundurume othe magithie nja mundurume ni endaga kwigurukia rimwe okay ni irwo asa ciothe ningi ti wega eno ni mbuthi mundurume ni ekwenda gwaka nyumba gaikaraga kegurukia kwanza kifuyu gia thamos kigambaga ta bomb andu magi Karithia guohoete gutaboro wa ithe witu ogumirwo nginya mutwe ndakwira riu nona ni amenyerete kugwa rakoma mwena uria mbeca iri ngwisi na tiari mbia nyingi no riu akoragwo na tumagana 5 tukiri twa tene nona riu ri ngagucia riu ndagucia riu hindi yo ri ota mutugo ngigucia ndakinyira haha kuruta biũ ria kiigirira guoko ni nginyogonda ngitua ni kwigarura garigo na guoko ni kwaingira guothe muko okirire kinjuria atiriri unataka gambi neguo ndahurire eno yo na ndajuririe no gutheka theki ona ni ndarakarire muno na ngiuma guthi kuhunjia no igwa ndi murakari ndathire kuhunjia na Ngai tondu ni anyendete muno haria ndathiri oguo mutumia umwe akirũgamake mutungatĩri ndanatura ngwethaga muno ndina wĩra ndĩrenda kwanjĩrĩria na ngwendaga we nowe ũngĩrathima wĩra ũcio igicoka kwanza ciokire 15 ni mutumia wahoire ngĩgũthwo mũgũthĩre wĩho ngĩcoka thĩ ni mutumia wahoire ndiathire kũhunjia rĩu ngiuga na kaba ingĩra ietwa nyingĩ o nigetha igũrũ maita wega ndathire ngiguraga thimu ngĩinũka nako twĩharĩrĩirie gwĩka kĩrĩa packaging ĩtagwo nĩ ngĩra mũtumia ndinamenya nĩkĩ ndauga ndĩharĩrĩirie nĩ andũ angĩ meciragia mabishop aca ahunjia ingĩ meciragia hunjia no kũhoya mahoyaga nĩ ũĩ ĩyo hai nĩkĩo ũrauga we wĩra ũcio nĩ mũndũrũme wagĩrĩirwo nĩ kũruta to kũrĩa ũkaruta kĩoro kĩu rĩu rĩ ndĩharĩrĩirie rĩngĩ ũrĩa mũtumia mbeca ciakwa wanjokeria gaka gathimo gatuĩka gaku na njĩrĩte tiwe na rĩrĩa onire gathimo anjĩrire nĩ hũthĩrĩte 3 ndigĩtie 2 no thimũ ĩyo yarĩ ya kũgũithia kĩgongona gĩa kũiyagwo amen umuthi ndajiaga to ni ndarutire ndina ruo ni ndirariria muthuri wina ruo uturite ahithite mbeca ati ona atonya gwake na ngari atigaga akinyithia na kuguru kwa ngari theca muthuri wathire arambe agicikia thithe tondu ndionaga andu ni mahutaga mbeca aikirie nginyira ngirinya muhuko wa thutha MC ataneta na itonya kioro Ngai aria kikoria kaga ikegwa na ndamenya akinya haria riri etirwo tondu arenda gwithunura na ngiri hinya auti akigwa hatiri athandukire mwe kwa nginya no kimomorirwo nginya riu etagwo nginya kioro kimomorirwo nginya ciagwa kioro tondu athiite kugaya riu ri undu mwe kit one of you will never see the grave of the other one ihinda ria kuherithania tiriega ona waigua ati nyanjĩrĩria ndauga anga mũndũrũme akorwo na pin number yake there comes a time we auraga ukona gutirĩ kĩndũ gũtirĩ na arũme arĩa mabundithagia arũme arĩa angĩ atĩ ndũkanonie mũkagwo njegeke nĩ wana mũtheri atĩ tũcungwa nĩ tũĩ mburoti ĩrĩa wĩnayo nĩkĩo andũ matigagwo na macira na magatigwo na mathĩna maingĩ mũno arata mũthuri nĩo maramwĩra mũthuri waku arĩ na kanyamũ haha what there is tiga mika aratwĩra ona mũkagwo ũcio ũkomagĩra gĩthũri-inĩ gĩaku wĩmenyagĩrĩre mũkĩaria nake he ciugo ũngĩaria ũhane tarĩ mĩtĩ wegĩrĩra mũtitũ ya gũkũhũra rĩu mũthuri angĩrakara ndwagĩrĩirwo kwaria muno tondu waragia nonsense no kio ndiciragia kuhikania ukaheana uria wendaga gwika no mutumia angirakara wagĩrĩirwo kureka arie tondu no akuhe guiding and counseling mutumia angirakara akwĩraga no nderagwo uthuri wega mutumia yake atiriri
Mutumia no atumia ni ogi. Riu makomete uguo akamuria. Ti othe. Baby. Ingekuwa na uhikanie. Muthuri akauga ingekuwa riu ri ungihikanio ungimurehe haha gitanda-ini giki gitu. Ngikimurehe haha ngugika atia na ndingigikara itari na mutumia. Akimuria atiriri. No wekirage nguo ciakwa. Itangikimuigana. Iratu itingimuigana tari kuguru kunene ta gwaku. Ni eneana. Arume ni tuheanaga. Riu ri pio we ngiri ya gatatu ri be the president of your own house. Arume angi matimenyaga how effective it is gucuria portrait ya bica yaku nyumba. Angi macuragia Undertaker na Yokozuna. Sau ni president wakwa ndigicuria bica yake gwakwa nyumba. To nyumba yakwa ti duka. Much as I love him, Juliet yakwa. Onoko we no thio githekia mwana rire hurwo curia hawe kana matonya makuru. Kana ngimumakia ria curu. Anywe curu. Yamnye curu. We. Nikugwetera kiria, nikugwetera akanyua. Kwa kihi gutiathanagwo ni muru. Njogu ndingiathanagwo thigiriri. So take charge. Take charge of your home. Be the president. Ndingiathanagwo thigiriri. Kithie kwa riu ngimenya ri kuri ene kuu. Ekurio kuu ni o maugaga. Thigiriri. Njogu na ene ndingiathanagwo thigiriri. Be the president of your own house. Yes. Na that is taking charge. Ni wauga na nduraria ciugo. Na tikuga ate ndukwirwo ni ukwirwo. Pie we na kwirwo ti gukiga. Let him suggest, let him say. Tondu ni ngoragwo njoyo undu umwe. A woman pushed against her wishes, she is always of the same opinion. Mutumia angienda gwika undu no arika. Ona weka ati. No arika. Ona ko kugera gatundu na agirirwo kugera kiganjo. Agereirwo eke. No uri mukora mundoro. Uri mukora mundoro. Tondu gutwita guthii mundoro. Na undu uri ungi very interesting. Kugia family ni grace. Guti mundu agirwo kwihura githuri ni grace ya Ngai tu. Tondu tari mucemanagia andu eri ndwikao ni arianaga. Nduri hana na mugaikarania na Ngai agateithia. Ona gukiri mahikagio ni githu na umenye tugikura tu githu ni kiriana. Ndangikuria we. Na ndura risk. Mai mahagire. Ona ndungimaka ukomete na nduramaka witoro bio ugakia. No riu ni maundu maria tukoretwo tukigura guoya ri. Tariu ni ko ndikiharo itangikigura na Nyeri. No nguranire he kamabango ngakomaga harukanitie maguru ta ngirathi. No reke ngure. Ciahota guthie. Andu a Nyeri ti oru. Ti oru. Every woman, when you push every woman to the wall, ni kuritaritie aritarietaga. When you push every woman to the wall, na kwenda gukwira mutungatiri mutumia wendetwo uria kwagiriire, because a woman can only submit to love. No gutira mutumia unginyihiria mukonoi gutiri ke twarie ma ona re matenyihagirio ri there must be a problem. Mena gathina menako koguo ukiona mutumia agikwenyira ndu ikanya mumenye we sawa maheni agikwenyihiria ri na nduri kindu ri ni kuri kundu kungi umutiritaga like a queen. No ndona atiriri environment ni mataga. Tariu otwiria wakwa ri o atumia ni marito treated because demons are geographically located. Yeah. Tariu atumia Kiambu ti undu umwe ni professional auctioneers no agagutaha. Akiambu atumia Murang'a ni makiragiriria muno na Nyandarua no agutiga yo kono ria hokaga mami witu niki waire wa Murang'a Murang'a kuria kwa mande wake oi kore ugikia nyauriko niki ria ni ugwikwa ati es guikarirwo sabaci Murang'a sabaci ni ugikarirwo na ikio arume Murang'a na kirindi marathukire by the way ya kou ne kugo matura macio mazoni macio ri ni maikaragira arume riu arume ari ungimenya kuria wagura na Anyiri ni kunyokwa wagura na mairia ta macio ri wagirwo kuria sabaci yehio ndu ndingiikarikika kana ukoye hau ikiuma riko agiikarire mutu na kwa Kiambu ri ndugatahwo ri aikarire mutu tene na ndabatara sabaci ni mutu niko kwega riu kugurana ri ni Nyandarua gutiri maundu maingi ta karau wataru karau hau ndami uguo hau tukiri sawa we nama hau twi sawa matikuro breed ya andu ana ikuru Rift Valley okay ni ndio kuria maumire
no but the whole thing my sister mutumia mwega makwe ngai exactly mama no mire kwe ngai mutumia in fact ona kirikano kirauga atiriri he who finds a wife uria wonaga wigiagira na mutumia ndikindu kia bata giagira akagia favor from the Lord koguo we mutumia we mundurume otani na muthuri ndwe na favor atiriri gukiri favor imwe otangikorwo wina cio tiga ukorirwo na mutumia. I agree with you. The Bible is very categorical. Maundu maingi ndikoretwo ngendekania nayo no hau ndete favor njira ikahinguka. He obtains favor not from men, from the Lord. Yes. Ko ni kuri njira tu no gukorwo tu mutumia ya maragia so negative uhoro wa thuri yao kuria guothe mathie no nginya gucuke no nginya pire. No, those are wounded hearts. They are wounded. Ni kuri kindu mutumia wothe ri na nikukwira umuthi on behalf of maybe other women gutire mutumia uria mutumia obetwo ni Ngai gutire mutumia utenda gukorwo na mucii wake na gutire mutumia uingiraga kwigeria mucii ungikora mutumia gutire kindu ataheagwo ni muthuri whatever maundu macio turaria ni providaga no mutumia no aricariria muthuri ka mistake ati taru tukwaragia horo wa tumenyereri nyina angicera ameka gicua ni ameke kind of gashow mathanike wakora ku ni gutire mucio utari ndangari ona maundu macio timega mutumia uria mugiri ni ahithagirira muthuri wake mutumia uria mugiri ahithagirira njaga ya muthuri wake akahithirira wagi wa muthuri wake no nawe urahithirirwo ri again we go back to the foundation mutumia wari no hotie na pay slip na mushara tondu we wari hagira mwana ri school fees ri muthe ndari na muthe ti kurega ni ndari ameka gicua ni eta nyina oke nigetha ari habesha school fees nyina one mathano ono ra turari habesha nyingi nigetha muthuri ucio agithio hinya ahuthio kiambiriria kio Genesis yao no nyende kuga atiriri kids kihiko gitiegeragio no ni uruwe mutumia gwaka kihiko giaku na nyukwa na ngikorwo nyukwa niwe wathanaga mucicio no ukagwa likewise mundurume wothe o supportagwo ni nyina maundu maria mothe murahitania na Mukaguo mamu wanyu agaku defend na akarugama na ndukarugama tarake ngure kiria tuteranaga the truth what we don't tell the truth about marriages 90% ya hiko iria twinacio they are circumstantial marriages ono hinga muingi muno ni circumstances no hinga uhinga na kimundu giki ni gia kuneaga ngiri mwathie date ugithii uguo packaging ukigia ihu ihu riri gutwara ku negwa ihu riri andu arika riakwa mariugaga atia ihu riri ni nguhota kurera mwana ndi wiki ukaingira thiini wa kihiko definitely it is so there are very few no riri ne kuri na ngeria maundu maraigua ngiaria ri I'm not speaking on a platform of ignorance yes kuri mundurume hau innocent mundurume uyu ndari wicuke ni kuri examnarari arume tia honoku tia tiriga imendete muno but their nature they are kind no mundurume ucio agakora agwa moko-ini ma mutumia kwao nio maugaga moko-ini ma Delila Jezebel ti Delila Jezebel Jezebel niwe wali Jezebel ni muka wa Ahab wahangahangagia arume na munabii ugwitwo Elija ni orire na ndoragira andu aria angi oririo uyu nona to ni kuonania tikiru kiega gari koru kaugire mundu no umwe tu akigire Johana mundu ucio woraga no guo rucio hinda tariri eni na ni wamenya ni angiakwire urathio mundu no umwe tu akigire Johana ubatithania etitio handu hakura ni guthia ngire mundu na batara kura riu Jezebel ma ungigwira moko-ini ma Jezebel na atumia aria maragia de maete na tikumaruma atumia cieho ihana Debora nio maugaga kwao ugurane kundu ta kou brother na kaingi mundurume uikaragirwo ni atumia githemba ta kiki koragwa na gitu akanagu no ino kuri we niwe uratwirire atiriri ni gukorwo na arume angi urametiria ngandu agwika atia
itore kana uramitire aramekaga njira yani hau gutiri undu areka ndari na mugambo erwo ni tuthina gukwa gathie erwo ni tuikare haha ikara erwo yani nduri na mugambo winaguo no mere ihori tukiaria mari ona utari muhukie ni kindu hatari gutuika bias ri ni ona tathi gukuteno erariho arume ingi akiri ndi marauma mitharabaini akiri kwambo mission nyingi akiri guthie kwa atumia no hinya mathie kwa muthu kwao ni kwirwo na warega ukagea bara ni undu wa thina ri for the sake of peace wikoraga ni guthinika urathinika ti mugambo utari aca arume ingi mekirirwo post no menya riu ri atumia nao ni mathukire tondu riu ndungihura mutumia ndungi ukona atiriri ukona fida na ke ndungi ukona atiriri mugithie kwanyu muciiri mutumia ndarenda mugure indo no gugithio ko pick up you know that kind of element which is very bad na andu ni mekwenda kuria umite na kuria ugirite mutumia you treat those people as your neighbors tondu andu acio ri tariu kuria uguranite athoni acio aku tigo kwenda makwendete aca ona ririo guthie kuo ndugeciria ati wathie ku ati makurathimia athoni matirathimanaga wathie kuganwo makugane maina rwimbo ni ngania na twagiria ciari akoroku ati matiendete ciana ciao mendete indo iria marareherwo he mutumia njeriga gutwara handu kwao mathie makone mamu wao indo ikihurio probox tagatuka kagima indo icio ikirutwo mutumia ucio handu hakungane thengio ni uregire ici ni iria muraia thirikari-ini no oraga mwana ucio ngoro etiguo oina niguo erutanĩirie taru gitirivo tagiki ukiona mundu agikugurira cukari gwe na goro ri ndwire Ngai ni thengio no ru andu angiri ni maroraga kona inyu no muraka ni uru kwa stock taking ya ciana ciaku na ni kwega guteithiriria ciana ici ciake micii ni moguo rauga ria ciari ni makorokire aingi na makiaga gutiriti ciana ciao ta ciana tukwaragia horo wa P5 ciingi tucigwete Ngai agiteithia twari horo wa provision provide and priest provide for your own netwari your provide protect your family protect president priest. You be the president. You be the priest. And the president. Provision. Protect. President. Yes. Priest. And the last one is present. Present. You become present. Wow. Tia utuweka refugee. Protect mushia wako, protect muthuri wako. And all these apply to every woman and to every husband. Athuri aria ngamini ni wathuri opposite ya mutumia ngatha ni muthuri ngamini gitera mutumia waku kuri bara cia ndwanyu tondu kuri your sister mendaga kuharash mutumia waku you are the one to provide to protect protect mutumia waku protect mutumia waku we muoyo no tari kuo riria muthuri akwa neguo hokaga ukamenya kumbe ginya your own people no magutunya githaka kianyu to macaragia burial permit reason magacutunya indo and there are many women mararira umuthi na ni mathukumirwo ni athuri yao I know and I think anoturie tondu ni tu ya muratha ni meturaragira honorable Anwa muratha riu tonio mena mweke wa gukoro parliament no de mathaithe mahitukie watho ati mundu akuari the next of kin akaheo responsibility ya kumuthika next of kin kuga atiriri who is the next of kin ya muthuri ni mutumia wake na ciana no ru ni urakora anyina ni maraingirira to kwembia aguka ni maraingirira nginya magatunyaga ciana nafasi ya kumuni aciari yao na magatura na thina it is very very bad undu cio no ungirorwo ni wega nigetha to protect the family etiguo na tukiendithirie family iria irahitukira crisis Ngai ahonie family ici na Ngai ni athuire ndigano ya muthuri na mutumia kids tiga igituika last resort Ngai ni athuire undu cio muno Malachi chapter 2 verse 15 Ngai ni athuire muno kabandu kwaraniria okay tiga riu no recommend separation not divorce separation wa bewe herere mundu nigetha temperature ya mbegu ithi tondu ndungikigwa mundu ni aruga ni ukugera ngero ningi uikaranie nake kiuraruga no ega kugia na ugi ningi ndugagikare o hau ni tondu ni turona nginya uria guititwo roho wa ikuo na njuragani na kwaga gwi compare na andu aria angi exactly no wone andu mena ngari wicirie maikaraga mena thayu tau he mundu aturaga ahinguragira mutumia wake murango ni ndereva ni wewe husband riu na amwirege uraga kuhingurira tangani uria ahingurana na niki riria macokire kumenya kumbere murango akoragwo thukite
Oingoragwo na iru. Ukaguthwo. Muthuri ucio ri okangahingura murango. People should not compare themselves. Matiagĩrĩirwo nĩ compare ihiko ciao. We twarithia kĩhiko gĩaku ũrĩa ũĩ na ũgĩ waku ũrĩa ũĩ. Ndĩakagũta wakine. No ningĩ tũkagĩikare hau ningĩ atĩ ũkĩone atĩ nĩ gũgĩthũkire na ũrĩo hau. Okay, no wega gwĩka benchmarking tondũ nĩ ndĩretĩkia very soon kids nĩ tũgũthondeka seminar ici tũgacerera andũ kũrĩa marĩ tũkamarĩria because amwe no mende mũno gũtũthikĩrĩria gũkĩra tũkĩmarĩria thĩinĩ wa television. It is important. Ugeka benchmark ukauga haha ndihotaga. No ndugagĩake nyũmba yaku ta wakene. Ndiakagĩrwo ageni actually nĩ kuo Gĩkũyũ. Ndiakagĩrwo ageni. Mũndũ akaga nyũmba ĩrĩa endaga na mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa etuĩrĩire. Niĩ rĩrĩa ndahikagia Esther nĩ material ndaheirwo thondeke mũtumia ũrĩa nyendaga. Arũme arĩa meriragĩria atumia arĩa meikere kaũndũ nĩ kahũthũ. Okorwo ndũrĩ na ũhoti wa gũtwara mũtumia ũcio gym, gũra taĩri na imwe nĩ kwendio ciheanagwo bũrũri ndĩrona kĩmwe harĩa, ũige gwaku nyũmba mũtumia arugaruga maita maigana ũna, wone ikere ciagĩa. All right? Ukiona vile vimeundwa ingia gwithurira gutwikaga atiriri ndirianga ki ndiri korwe no tairi ni cinduaga mutumia eketi arugaruge kereni yaga cia maguru nigeyaga ona ya mutumia ona ni atiga no guthira cigathira ona rimwe wasi na weru mureika nyumba riti autura wikirite nguo ndaihu muthuri ucio ni endaga kuona ni ona rimwe ngirigagwo ni na imagine uthiete toro gakora mutumia waku kana muthuri uramukora na ngobia ni ta scarecrow ni wa nduthi na mazizi na mazizi toro raga koma I think one day we should talk about the bed. It's very important. Bed is very important. Asa ne very powerful. Very important. Kehiko giakagwo ni ndigi ici ithatu twikire skeleton rurigi rwa mbere money. There's no marriage that can last without money if you don't know how to negotiate about money. Rurigi rwa gatatu rwa keri sex is very important in marriage. Mutigikani atakiria ta ndugu na dada ya na ne yana narua ya gatatu ni wendo ni communication wendo riu niguo kuita maundu macio mothe you only communicate because you love one another. Exactly. Love covers multitude of sin and maundu macio ni turiaria macio no matuma kehiko kirugame. In fact ni tukwenda that will be our next topic. We ni urona mundurume muime we uria akoragwo hana nyama matimagwo gukunikiriya tiga mundurume mutumia no mutumia angikona ng'aragu ni akoe muru aya nduri wona mori nicio ciunaga kiugo ndoda na kauna gatharia ni atinda akiina nyimbo cia gutemana na nikiria ni ekengwire ekangire tujatete kwirorera muno getagwo kansime karainaga riu muthuri wake riu acting ici mekaga muthuri wake ri ni aragana ona ti kumunyita munyitete no ni areciriria riu ri muthuri hae busy akiruta wira gagoka ati ni ndiro icio karahura utakufa na ukimwi utakupata ukienda lodging ukimwi utakupata ukimwi ukikupata utakufa nirithi kampuni yako mimi ndio nitakuwa director ukikufa na ukimwi ukienda lodging na mama utakufa wewe karedia no nyimbo cia ndemano ni wiriri ona muthuri ni amakaga na akaheuka akiuma kundu thabari agakora mutumia ehumbite t-shirt yandikitwo segenge ni ng'ombe kana raira tosha tano tena akarigwo karira no ingi arenda nore vituraga muno katutige ni sangenge ni ng'ombe na ni thondeketwo thigi kio ratonga muthuri nakio no wagirwo gukorwo ina wikarete ina mana ati ni ukweterire muthuri uriku kana ndera ingi anyway jetagwo Bishop Shama namba ciakwa cia thimu ni 0723 24 1120 thank you pero le ruga ke official gatho cia mwanya le guikarania hamwe na ithuĩ. These are very interactive shows. Ni show imwe iria you look forward
gukoro mugikacu indo ringi na at the same time it's very very educative nira tubudithia maundu maingi muno tukumuhoera Ngai arume Ngai wa arume arota kumutongoria na nigetha mwikinyire you take your position as a man na nituretikia maundu no megwithie magirite ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kijiji Official we ukoretwo subscribe we ukoretwo kihura thimu thie na mbere tuginya tukinye 10,000 tutigetie hani tukinye 10,000 and we are going to celebrate this achievement all of us because it is our achievement we witikirite gu subscribe Ngai arokuririkana onawe na kurio tindaga onawe atume ugie na support na andu magukenerere toguo mukoretwo muri gikeno thiini wa channel ni yakwa ya Kijiji Official no ngikwa wina rugano ugienda twarie tushare nawe tiga gukua hau wi wiki tiga kwiyuraga tiga gukua itikira guka ku encourage mundu kana uke twarie nigetha muturire waku naguo Ngai akorwo agikurathima mathania murathime o nginya hindi ria turiona na video ini iyo ingi mugie na ihinda riega na Ngai witu amurathime shalom shalom